Kĩeha na kĩmako kĩnene nĩ kĩgũmĩire mũmemerekia wa Inooro FM ũrĩa ũthomaga mohoro ũĩkaine ta Ng'ang'a wa Njoroge. Na mwĩroreri itanakwĩra nĩkĩ kĩhanĩkĩire Ng'ang'a wa Njoroge, ngakũhoya na gĩtĩo ũthiĩ harĩa ũguo YouTube subscribe harĩa ũguo ha Nyarari ya Mũrang'a, na oho ndũkariganĩrwo nĩ like, ndũkariganĩrwo nĩ kũhihinya gakengere kau karĩ hau ũguo, nĩgetha hĩndĩ ciothe tũgĩkĩra video njerũ ũgagĩkoragwo ũkĩmĩona. Oho ndũkariganĩrwo nĩ gũtiga ndũmĩrĩri nguhĩ hau. Na rĩu ũndũ ũrĩa ũhanĩkĩire Ng'ang'a wa Njoroge nĩ atĩ nĩarĩkĩtie kũrekereria ndũmĩrĩri ya atĩ nĩmatigĩtwo nĩ mama wao. Ng'ang'a wa Njoroge augĩte mama wao na ũrĩa maciaranĩirwo na mami wao arokire kũhurũka rũcinĩ rwa gũkĩa ũmũthĩ. Ona kũhana ũguo, amemerekia a Inooro FM arĩa marutithanagia wĩra na Ng'ang'a wa Njoroge hamwe na Royal Media Services yothe nĩmatũmĩte ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ Ng'ang'a wa Njoroge hamwe na bamĩrĩ yao yothe. Na tondũ nĩ Mwathani ũheanaga na nowe woyaga, kuma gũkũ kwa Nyarari ya Mũrang'a tũkahoera bamĩrĩ ya Ng'ang'a yothe thayũ wa ngoro, nake mama wao arohurũka na amame kwega kuraga.